wa Three TV kana ceceni ya maiga matatu nitacokereria thini wa studio citu tukwa mothe na mugithi iwe mwe kwemwe na ngakuga ikorwo ni guthirete mitambo tuma mugithi live goko Three na ngakena muno tondu Man Kenyau thini wa studio citu tukwa mothe ndego Man Kenyau umana murwaru na ndakakwira pole sana. Yes. Ngakwira pole sana. Nema. Haria murwaru ciari utukwa mothe toima ni tugukorwo tukimuhoera. Yeah. Na ngakonyita ogeni thini wa studio citu. Thank you muno Siru. Na ndirenda ugeithie mwiroreri wa mathiga matatu. Mathiga matatu tondu tutikuga mathiga tukuga mahiga no tondu no igira ri tukuga mathiga. Nindoka ngikinye ndigwe mukinjambia guku. Mukinjambia ati njuyo kuga mathiga matatu. Na ni wega tondu ndagiuka. Mwiroreri wa TV ya mathiga matatu ni niyo cinendoka. Nyuma tucuguri tugo twa hapa na pale twa kimuturire na ndagikinya. Karibuni sana thini wa mugithi gweciria Manfake ni akoro mwina kahinda kega nake. Ndirikena nyibona ni ndakena muno ni ndiguga Manfake no ini oguo. Manfake akoro by the way ko na wira waku wina guo oguo wa wira ta wa birthday oguo wina function oguo no wite Manfake na no akoinire. Manfake ni agenia muno na ni atuthererikia we. Tondu ni ndathithina na ni wona ndacoka itare na igoti. Na nyuma nayo ni nyuma na igoti. Ni nyuma na igoti. Okay. Ndari gathi ni tondu Manfake ni atuthererikia wega. Asante sana kwa Manfake. Na ngakonyitogeni utuko muthe uko thini wa studio citu. Na muthenya muthe niguo mutiraga twikire twarafa. Turatu twafata twarafa. Tatu tujikirite nie ngoragwo na twarafa every Friday. Every Friday. Ni undu wa mugithi uyu. Ucio murigeini nake ri ni kuya takoragwo na ciarafa. Ciake ni kabunja ciakiria. Ni chiro hekero kimagia bakwira Man Kenyau ni ati nona na ngumwigwirira nona kunyigirira nigo ndemuhoire ndemenya tabino ndeboro mahoya no nginya no tabino nake ndo wake nima ko tabatari Man Kenyau reke tu hore nani okay ndatigana ndeto icio nigo ndakana rito nyambe nginye ngeithiciro ni tugutumitwo ni mundu etagwo Rob Mwangi mena mundu etagwo Prince Charles mandu mangeithi muno na mundu ungi witagwo Major Amatex akorwo kure witagwo King's Palace. King's Palace no na Royal Bypass ndamiona ukionaga witagwo Meble muthenya ria nda graduate guku Three ri my dad hau no mandwarire ai na riu kundu ima nyama ya ni sasa ndoima guku ri hau no guthie njeregeire kuura no mukinyime thutha ngikikia go kanyama ndenda tuire muru ucio uma kuna thibitari hau ari Kijamberi tukimwira pole ni mutumia wakwa na ngumwira pole muno mutumia wakwa ni gukorwo wina mathina ma kimwiri na ni tukukiina rwimbo rwa mbere wakwa kumudedicatira nigetha mwathani akimuhutia o hau akiri yes ngamwira o hau ari gitanda-ini hau Kijamberi hau ari ngamuhoera akorwo akihona na nima ni gukorwo akihona tondu Ngai ni wa maundu maingi etagwo Ngai ni Ngai na ni gukorwo akihona na mwiroreri ngakuririkania atiriri wi hau mucii aiko ni renda kuhurirwo rwimbo oruothe thini wa studio citu tukwa muthe ni Man Kenyau twandikire ndumiri ngui kwitukira namba 23 kifugu wambiriirie na kiugo mugithi ndukaime mitambo-ini Man Kenyau mtoko rwimbo rwa kumwina rwa wendo mutumia wakwa na betumine rwa wendo uguo akigwe onake muthuri we ni amwendete na nigikeno kinene no gukorwo ugi sacrifice gukwa huku utukwa muthe ati waima ku mutumia akwe murwaru na no akorwo wina ithuĩ tagocokeria ngatho Three wa gucokeria ngatho Man Kenyau asante sana tukwina rwimbo ruru gwa wendo mwega wi murio wendo jiganite jiguaga jiganeire na Ngai wena mando aku tukunyiha muno tukina rwimbo ruru tukunyiha muno karibu sana murio ndo jiganite jiguaga jiganeire wega ona ngaigua maisha memega akirigwo monyendie ndore ko singiona uthukie moto nyinguhitirie oye siko twigukuthi waniwe njata yakwa ufaru wa Kenyau ayange ni mwingi wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki Ngai wakwa ni wega ritwa riaku rigocwo baba ni kuhe mwene woi baba giki ni
kĩheo gĩaku kamenya ũrĩa tanetha ũgĩkinderia gwakwa kũri mũndũ agĩkona wake mumunyaga makoro ĩmaingĩ we nĩwe njata yakwa rũbaru rwa kĩnyau aya angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki ciku we nĩwe njata yakwa rũbaru rwa kĩnyau aya angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki ũrĩa ngwenda sweetie ũrũmie na ngoro ĩmwe thiri ya wendo witũ mĩhithe ũiye tuĩke itũ ithuerĩ andũ aya ũrona thĩna ũyũ matete mĩciĩ mĩingĩ ndeto ciao citihinyaga kuoguo ũthinge matũ na bamba we nĩwe njata yakwa rũbaru rwa kĩnyau aya angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki we nĩwe njata yakwa rũbaru rwa kĩnyau aya angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki nĩũrigwo rĩa ndĩrigua tũhĩmbanĩirie nĩũrigwo rĩa ndĩrigua tũhĩmbanĩirie ĩwa ndamba ya mũkurukuthu ndũgatũme ndeke ĩwa ndamba ya mũkurukuthu ndũgatũme ndeke gĩtũthi gwitũ moya nakũbikie ũrĩcage mũcere ĩwa mbacimati ona mũcere wa mbicori tũthike bĩbĩ nakũbikie ndendera cucwa nĩ wendo irĩ ndigua to ona warega tũthi nĩgũoca mũbĩndo wa ndamba ya mũkurukuthu ndũgatũme ndeke wa ndamba ya mũkurukuthu ndũgatũme ndeke gĩtũthi gwitũ moya nakũbikie ũrĩcage mũcere ĩwa mbacimati ona mũcere wa mbicori tũthike bĩbĩ nakũbikie ndĩrigua njogoi na ngigua ndithi ndirĩ ndigua toũ kuma rĩrĩa ndaciarirwe ĩwa ndamba ya mũkurukuthu ndũgatũme ndeke wa ndamba ya mũkurukuthu ndũgatũme ndeke gĩtũthi gwitũ moya nakũbikie ũrĩcage mũcere ĩwa mbacimati ona mũcere wa mbicori tũthike bĩbĩ nakũbikie hande tũthinga gũtembece tũcimũcaku thĩ tũthi tũkathamĩre rũĩ rwa nyamindi wa ndamba ya mũkurukuthu ndũgatũme ndeke wa ndamba ya mũkurukuthu ndũgatũme ndeke gĩtũthi gwitũ moya nakũbikie ũrĩcage mũcere ĩwa mbacimati ona mũcere wa mbicori tũthike bĩbĩ nakũbikie wendo nĩ ũrugarĩ ĩũiyũraga ngoro mũndũ akahiũha mwĩrĩ wothe nĩkũ imagine wendo nĩ ũrugarĩ ũiyũraga ngoro mũndũ akahiũha mwĩrĩ wothe nĩkũ imagine nyau ĩrĩaga mbĩa ĩiyũkĩ ĩrĩaga ngũkũ yote ĩrĩa ndĩ nayo ya wendo noyo ngĩnyotora ĩtahutia kĩreru ĩtahutia njohero wahutia njegeke wecikũ nĩũkũ imagine we nĩwe ũranjĩra
gatengera Ario niwe ndota njohi ndako imagine we niwe oratuma thakame gatengera Ario niwe ndota njohi ndako imagine ati nyau iriaga mbia iyũkĩrĩaga ngũkũ noterea ndĩnayo ya wendo noyo ngĩnyotora atĩ tahutia kĩreru ĩtahutia njohero wahutia njegeke we cikũ nĩũko imagine kĩrĩa ũheaga gũtirĩ ũngĩ ũngĩhe ingĩenda kũimagine no heo nĩ ũngĩ ĩkĩrĩa ũheaga gũtirĩ ũngĩ ũngĩhe ingĩenda kũimagine no heo nĩ ũngĩ nyau ĩrĩaga mbĩa ĩyũkĩrĩaga ngũkũ noterĩa ndĩnayo ya wendo noyo ngĩnyotora atĩ tahutia kĩreru ĩtahutia njohero ĩwahutia njegeke mũrata nĩũko imagine atĩ gĩũke ũhĩmbĩrie ũhũre kici ũka ũhe wendo waku we nĩwe mũico atĩ gĩũke ũhĩmbĩrie ũhũre kici ũka ũhe wendo waku we nĩwe mũico nyau ĩrĩaga mbĩa ĩyũkĩrĩaga ngũkũ noterĩa ndĩnayo ya wendo noyo ngĩnyotora ĩtahutia kĩreru ĩtahutia njohero wahutia njegeke mũrata nĩũko imagine citagwo nyĩmbo cia wendo citagwo love songs njegeke we ndinaigua ũrĩa ũiga nĩ hau ũiga niĩ ndinaigua hau ndinaigua ũrĩa ũiga na hau ndirĩ ho ici nĩ cia pole pole citagwo cia wendo ndenda rũmbo rũmwe ũnyinire rũrĩkũ ndĩrwendete mũno ndĩragwo atĩrĩrĩ rũtagwo atĩa rũrĩa ndirĩ ndirĩ na mũndũ ũngĩ nowe wiki Kenyau kĩndũ waniĩ na ndĩrenda ũnyinĩre rũtagwo atĩrĩrĩ nĩ ndikarĩa thithino yene thithino tondũ na ningĩ ruta wĩra ũtukũ no mũthenya ũmũthĩ gũthiĩ studio na inyuĩ-rĩ nĩ thithino yakwa ndĩrarĩa nĩ nyendete rwĩmbo rũu mũno na rũrĩa rũngĩ ndaririkana no gũkwĩra ũnyinĩre nĩ ũkũnjĩra nĩ gũkũmicĩti mũno nani ũkĩigua to kũhutia Hadija Rosso wa Subu bado igora nĩ ndĩ mũkeni mũno kana mũndũ nĩ kinya nĩko mũthugura kahora kahora tondũ no nginya mũthiĩ mũnjuke kahora njukai kahora yes tukianjĩra rũa thino ndoigire ndikarĩa thino yene I love that song nĩ atĩ nĩguo ndigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩ ngamatiga moko-inĩ maku Jehova ndikarĩa thithino yene atĩ nĩguo ndigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ ĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai
koguo niĩ nĩ mũrathime ndoigire ndikarĩa thithino yene atĩ nĩguo ndigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai. Ndikarĩa thithino yene atĩ nĩguo ndigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai. Tabura Undurio kere wako kegania Yatego tiga korona geku Omwe gotire onake Kania nake gogakeana tiako igoro kenyitithanio na mũthamaki kageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Kania nake gogakeana tiako igoro kenyitithanio na mũthamaki kageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Gokorio nũraheana mũhiki ũyũ kũrĩ mũhikania roho mũtheru akũigane haha na nĩni ũyũ ndĩramũheana gũgakeana tiako igũrũ kĩnyitithanio na mũthamaki kageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Kĩhũra rũĩ rĩũndũ andũ arĩa mendaine ndienda kũriganĩra ingiuga menyerie ngoro gũkenagia mwendwa wakwa Ngai angĩena tũrathime ingiuga menyerie ngoro gũkenagia mwendwa wakwa Ngai angĩena tũrathime atĩ mwendwa wakwa ndĩmwĩtaga maĩraba kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na suti atĩ no rĩake atĩ
ndimwitaga mailaba ikendo ani keo kuma kwega ina suti ya tino yake Kagashima nenda mwone ikeno torea mwathani aranjatha hanogio nĩ ngima mũciĩ ngamũtwara Paris akaria kanyama na ngima hanogio nĩ ngima mũciĩ ngamũtwara Paris akaria kanyama na ngima atĩ mwendwa wakwa ndĩmwĩtaga maĩraba ikendo aniĩ keo kuma kwĩ Ngai na switi ya tino rĩake ndĩmwĩtaga maĩraba ikendo aniĩ keo kuma kwĩ Ngai na switi ya tino rĩake Asokanga muthutira ngimwetaga maĩraba nĩguo gĩthithi gĩthere Asokanga muthutira ngimwetaga maĩraba nĩguo gĩthithi gĩthere atĩ mwendwa wakwa ndĩmwĩtaga maĩraba ikendo aniĩ keo kuma kwĩ Ngai na switi ya tino rĩake ndĩmwĩtaga maĩraba ikendo aniĩ keo kuma kwĩ Ngai na switi ya tino rĩake athuri twendaia no ya tono nĩ andũ a ngoro hũthũ mekwenda kũmenyererwo ukimwonia ni umwendete iria itikarũra cumbĩ wetho ndũkathama gwaku ukimwonia ni umwendete iria itikarũra cumbĩ wetho ndũgathama gwaku ĩ mwendwa wakwa ndĩmwĩtaga maĩraba ikendo aniĩ keo kuma kwĩ Ngai na switi ya tino rĩake ndĩmwĩtaga maĩraba ikendo aniĩ keo kuma kwĩ Ngai na switi ya tino rĩake mũikari wa mũtĩ-inĩ wohi nĩoetha mwĩrĩaga kĩ tigane wena wega waku sikondia ingĩrĩta kĩ tigana na Isaki aragie iende purabate yaku we wanjereire Wanjikũ wanjereire Wanjikũ sati yakwa kũnyoroka nĩ moko makuwe baby na kĩrato gĩakwa gũcaina mani feki agagũtahũra tigana nao maragie tiende
narua na ngano tigana nao maragie iende property yaku we wajiarĩire Wanjikũ nukare Gatũnyitithania na ciana kinya cukari ndingĩgĩa tigana nao maragie iende property yaku we wajiarĩire Wanjikũ Parisi urekiura tere ya nugu Tumepuja watho wa mizuki Mwiretu mwake rwajikarire Mwiretu mwake rwajikarire hau na hau niengetukanirwo Igategeria nĩriragĩria iteo njega teiria nyendaga na nĩwe ũcio nĩrwanjikarĩre na nĩwe ũcio nĩrwanjikarĩre ũĩ namba ya cirwahe ĩaheire ema nĩyorire na yorire ĩtwagwo na nduthi ĩno ũĩ namba ya cirwahe gacerũ nĩo mĩũĩ namba ya cirwahe Enare murere no hewe githiga yaga matirio cia komwareria no yakitira ati etagwo Ciro na ndari aikarira egete kenyama na ndari aikarira gete kenyama mami waware hona ndiamenyaga akimwira moimia tene makinya Ciro akiandika namba na haraka akihura kisi na kenjera hurira akihura kisi na kenjera hurira enowe namba ya Cirwahe iria heire ema nĩyorire na yorire ĩtwagwo na nduthi eno ũĩ namba ya Cirwahe Manu maiki nĩo mĩũĩ atena twarangia Ciro akĩnyenda mũno endaga ngari ĩgethio kahora na pampu-inĩ ngona gĩthekatheka arĩ mũritũ no ngĩkirĩrĩria arĩ mũritũ no ngĩkirĩrĩria nĩndathire na ngĩkinya Parisi ngendaga menja ahe ndarama ngĩhaica nduthi arĩ na mũrebi twabacanire tũkĩenja karima twabacanire tũkĩenja karima ĩno ũĩ namba ya Cirwahe iria heire ema nĩyorire na yorire ĩtwagwo na nduthi ĩno ũĩ namba ya Cirwahe Wanyawĩra Toma Wanyawĩra Wanyawĩra Toma Wanyawĩra Wanyawĩra Toma Wanyawĩra Wanyawĩra
stori Hadija, unasema timayai iko tayari kwa meza, sijachelewa kufika Kayole lazima nije, njui thuare gutire mundu taramisi uri ongi, njui thuare gutire mundu taramisi uri ongi. Kajamuine hando ngarigo thanete muya iko kaswiti ngo kama iga mahiga twekania bae pasi ne tare ngari nyingi ngoni marikia umenya thiga niwe ocio ngoni marikia umenya feki niwe ocio. Mane meinge ngoro igereiye kuraya message mando magaya gokwira ni ngondete message moto magaya gutira ni unyendete muthi yure kana kieno ginya tugie na giathi muthi yure kana kieno ginya tugie na giathi ame kajamuine ando garigo thanete muya iko kaswiti ngo kama iga mahiga twekaria bae pasi ne tare ngari nyingi ngoni marikia umenye njoro niwe ocio ngoni marikia umenye njoro niwe ocio wajorote Muhua uria tutuaga mboni ndagwikaroke tagererio mahini mwene ndagwikaroke hagerio maferi-ini mwene maciaro mega mugunda maringanaga na mwene maciaro mega na mugunda maringanaga na mwene ete asika njamuine ando ngarigo sanete muya ingo kaswiti ngo kamathiga mathiga gutwekania bae pasi ne tare ngari nyingi gutwekania bae pasi ne tare ngari oigua honi marikia umenye wasiko niwe ocio oigua honi marikia umenye wasiko niwe ocio. Ruti na ameni we niki mweka gira ameni kuria tari Nikuringana ore wathikiriria unandiko nini asa rwimbo ruthia kuringana riri na ni rwimbo rwa ka ni rwimbo rwa magutarana ugikorwo ni rwa gutarana ri ruti korwo na ameni no rwa ikorwo ni rwa ngosibero no hano ndo wakari warikia okay it's not applicable no mukia purai yes ndakena muno yeah ni kuigua ati ona wina murwaru thibitari une umagiriria no kinya studio situ na no igora watainera hihi ndo ana taina murwaru ndina wega ndo ana taina murwaru tondu no ina wega fio ni kwenyitie sirothi no nginya winyitie by the way de mundu athi thibitari ri acoka kumenya atiriri we wonaga wina thina ugacoka kundia raisi ati ora wanya we nduri na thina kwina no mena mathina yani ukona thina wa mundu ukona asa we nduri na thina we ni kure uruga wina thina no nduri ugacokeria ngai ngatho kamwira mwathani ni wega tondu thina uria ndinaguo ni manageable kwina agima na thina ani manageable ahonire no kimao korwo thigai mutumia aku ni ahonire ndimugire mutumia aku ni ahonire mugire mugire iwe korwo ikeno giakwa tondu ketuge hakuria ndirare wega kuma thi thibitari ndikoretwo ngiria wega uguo muno na ndamenya ni raturete last weekend waturete ni uranora riu ketuge ona ruo cio ni riu tariu he munyatire kuria githeri giki kia 1 2 3 twarira thoguo oguo ndagikire ndathire ngigura githeri giga 1 2 3 ngitwarira niwe yende twarire 1 2 3 tukamake Kenya uria tukima studio situ tukao mothe rucio ngoro ngirugiro irio cienjaga na tondu ni mwatuthiririkio wega na nyumba na ni twamukenia ni mwatukenia muno utukwa umuthi na ngiga urora thimo na uri gutigire hau Manifake ri na ki arora thimo tondu nake natuthiririkia na nyumba njega muno. Thank you Manifake ndagucokeria ngatho muno na ngai akurathime ugie mawira maingi nginya kungira bona sana
Andu magwite muno nginya kungira. Neguga amen on behalf of Manfake. Andu magwite muno nginya kungira. Ni mekumwita muno. Na ngwiciria atiriri. Mugithi wa imwe kwa utuko muthiri ndona ta tugutiriha hau no turitirihe ne hau tugutiriha tutingitekirie tutwara twarithie TV ta maiga matatu no irathi na mbere ndira gatukoragwo 24 hours no mugithi ni gondenda mutu abukinye mugithi hau by the way ni getha thie Kings Palace tondu Kings Palace ndi mweterere ni mundu wetagwo Menja Kings Palace na ni handu hega by the way na mwiroreri wa TV no ukage na ni handu hega by the way hau no hothiite na ningo ngakoragwo ho maita maingi turafuatana nawe nyamu ndikumera ni ata nguthi gukorwo ngeina no ni pati ku no we no uke we ukatu turafuatana nawe taima haha na kamucokeria ngatho ona ma ndagitari wa muthungutho ngagusoma mandagitari wa muthungutho mandagitari wa muthungutho yes muthungutho wa muthungutho na ndenda atiriri ndenda atiriri tondu tugutiria hau ri hihi mwire muroreri wa Dristons TV kwa heri nyajie nyahinde wengi we mwiroreri wa mathiga matatu ya TV tabathari ndakuria uikarage TV ni no miende no twende ni ithui no tutumagire SMS ya utweka ni tureka uru no ni tureka wega ithui tureka wega no ngire ndu cio riti na riti we na mate o studio utuko mode tutagweka wega ndu no kumera no kugweta no kugweta ni tureka wega no gwitu tumire SMS namba ni 2233 hatire ni kihogo andu agwitu ningakwira horo wa andu agwitu moka Nairobi no ngakwira next time ura muga hiri bandu wa hiri na hirika no ningakwira next time thank you mwiroreri tiko na wega thank you so much ngai akurathime Dr. wa muthungutho just tell mwiroreri wa Dristons mwiroreri wa mathiga matatu njugete Mr. Kinyau na ni reke njugere ketune kimya kingi ngakoro bado nayo na kapate weekend no ri no jiteni yedeta MC waku ndigo gakuina ngoka ni ndimukenie ndimweteini kiviagu asante sana kwa heri na ni mwiroreri wa Dristons TV kana session ya maiga matatu hau niho tugutiriha mugithi wa muthenya o muthe kana mugithi utuko wa muthe thini wa studio sito ngwiraga ni mugithi wemwe na ni makajitwa njiro akinuthia ni Dristons TV kuria tucokagia uri mukaro sigona wega no gie na weekend njega kwa heri kimera ya bas hiyo na ufanyage kila siku na ni magana weekend njega kwa heri